Umuthi tafarira ya wathire ku mwena wa Kabazi, Subukia, kaunti ya Naikuru. Guku turethera family ino mundu wao worire makiria ya miaka 10 mithiru. Jetagwo Elkana Duati wa Boro. No cio turetha ni my brother, our first born, etagwo Ishmael Muirore Boro. Mwanake muraihu kiasi na nimathiete kuhanana na muranyina uyu. Roru agituika ucio ni muraihu kiasi. Ni muceke ndari mwire munene. Brown kiasi. Riu mundu ungimuona ahana ugu. Brown ti muraihu muno na ndagitarwo kwa andu aria araihu muno, ndagitarwo kwa andu aria akuhi, hau gatagateine. No ndamani tu ajaririe njiri mami ndi muoyo. No ndamani tu kuigua thauti yake. Ajiri mami ndi muoyo. Ni mwana wakwa na ndamwendete. Ni twatwaranaga wega. Ari kirathimo iguru riakwa. Uguo no nyende tu hari ari. Anyone na igwekia. Njitagwo nyina Muiruri ni njitikaga no ni ngoragwo no rito. Tondu nima ureto ndumenya kaba wone mwana umuthike one ni akua. Gukira aumagari aci. Uguo no nyende muno. Acoke muci. Mwaka ucio wa 2011 twi Rift Valley kuria mwena wa Gitari. Nikuo mwana ucio orire turi na tuturite o tukihoya Ngai nigetha mwana ucio witu muthenya umwe wa muthenya akoneka. Tugeretie muno na nturaukiuga rita riri tugerie wathire ku nigetha Ngai nake aingirire kati agereire kuri inywe nigetha mwana uyu witu irigithari riri ritu riumirie ni tondu ni mwana twendete muno. Orire atia? Athire mwaka-ini wa 2011 mweri-ini wa 2 kwari muthenya wa Jumapili. Uguo ona twakoretwo o hindi twarikia kanitha nauma kanitha niguo athire na ndacokire ringi. Ndugu yangu alikuwa mtu mzuri, alikuwa ananipenda, alikuwa ananifuatilia. Hata nikifanya harusi yeye ndiye alijua mume wangu kabla kina mama wajue. Alikuwa ananifuatilia sana na hangetaka mimi nipote. Sasa alikuwa ananifuatilia jinsi naenda. Nikienda town na mutafuta penye anafanya kazi, singekosa kufika town na nikose penye yako. Meshiria manyu mamwiraga atia? Ni meshiria makwa ni manyonagia kana thamiri yakwa ni nyonagia mwana uyu ari o muoyo na ari o bururi-ini. Ngeciria ni nyonaga ari o bururi wa Kenya haria tutoineha kana haria angikorwo ari, no ngeciria ni nyonaga ari o bururi-ini uyu kana hi bururi wa Sudan. Kati ya bururi wa Sudan na Kenya kuonie meciria makwa manyonagia angikorwo ari haria tutoineha. Kuringana na uria tindaga ringi akiaria na arata ake hau wira-ini ni augaga we wira wa makonia ni arona to tarathie wega. Na akauga angiona vathi ya guthi no athie akarute biashara kundu kuraiharaihu. Uguo ngeciria ngona tari o kio gitumi kingi atumire ringi akorwo agithie na kou guthi gukigeria kana hihi no agithie arute wira na kou. Akinyetie ha muturire kiria giatumire hi aume mucie hindi yo nigetha ari na mibango ya gwika uhiki na njira-ini icio kaniki no tukionaga hihi tariho hatumire athimu citu no ithu aciari hatiari twahetanetie nake tondu ona kuracia ni ndamuraciirie twathiete na tukaracia kwa mwiri turendaga kuhikia no rita maundu macio magicoka makihitana na kumagia hau niho anjiriirie niho kiundu kiu giokeire turioka harakati-ini icio. Nitwathie tukiaragia uhoro ucio wa uhiki nginya ndagika ya mwico tugikinya kanitha. Na twakinya kanitha muthuri wa kanitha ni amurugamirie na akihana okay Muiruri maendelee na shughuli cia uhiki. Na hau niho Muiruri aumire na agithie. Uria tutowi athire ati
nĩ kĩriga maitho-inĩ maitũ, tondũ twarĩ nake na tũgĩthoma nake, na ũrĩa kanitha ũthiraga matangatho magatangathwo, nĩ atangi mũthuri wa kanitha nĩ arũgamĩ na akiuga kuma rĩu twĩna shughuli cia ũhiki wa Mũirũrĩ, ũrĩa Mũirũrĩ angĩta atuĩke kamiti mũrũgame nake, angĩkorwo mwana arũgamĩrĩre ũhiki ndũkamũretie down, ũrũgame nake. No ithuĩ tũgĩkinya mũciĩ Sunday, nĩ ndamũhũrĩire thimũ kĩndũ thaa 11, gatagatĩ ga thaa 11 na thinacara, na akĩnjĩra ndahũra thimũ ndaingĩrie direct, yanjĩrĩria ribua message, ngĩhũra rĩngĩ ribua message, no ngĩmĩtinia, akĩhũrĩra akĩnjũria no ngĩmene mami ngwendaga, ndamũtũma kwĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini wĩ thutha wake. Acoka akĩhũra akĩnjĩra brother yakwa nĩ mteja, na ngĩtigana ũguo. Hau na hau nĩ ndiaririe nake na thimũ ĩkĩhora, no ndiahorire atĩ kabisa, nĩ augaga ribua message hĩndĩ ĩyo Jumata ũtukũ wa Kiumia na kĩrĩa na Monday, no Monday hwaĩ-inĩ nĩ twahũri, nĩandĩkire message augire nĩ ngoka rũciũ rĩu Jumaine, tũkĩmweterera Jumaine akĩaga gũka. Hau ningĩ tũkĩoya kĩrĩa itua rĩa kũmwetha. Kĩrĩa nyonaga kĩrĩa gĩatũmire maybe ũrĩa niĩ njugaga, tondũ nĩ abangaga gwĩka ũhiki na mũirĩtu ũyũ ahikagia, niĩ nyonaga nĩ mũirĩtu atũmire athiĩ, niĩ ngĩcirĩria na mwĩcirĩria wakwa, tondũ mũirĩtu ũyũ okorwo nĩ amwendete, for the first place ndangĩahikire the same year, tondũ Mũirũrĩ ora mweri wa 2, mũirĩtu ũyũ mweri wa 9 wa 8 nĩ ahikĩte. Mũhiki acokire kũrora nakũ? Ũyũ ahikagia ndaikarire mũno atahikĩte, thutha wa mwana witũ gũthiĩ nake ndaikarire atahikĩte o kũu itũũra-inĩ rĩa Gĩtare. Ndendaga mũno akorwo akĩgĩa na mũciĩ wake, ũguo nĩ twarĩ na wendo ũcio mũno, tondũ nĩ twathondekete kinya maũndũ kanitha-inĩ, ũguo ndwarĩ wendo witũ gũkorwo ategũkorwo atarĩ na mũciĩ. Ũguo nĩ twendaga onake agĩe na mũciĩ wake, tiga rĩu hau hahĩtanire na maũndũ magĩikara ũguo maikarire. Hau nĩho itoĩ nĩ wa mũndakaririe, na ndiũ nĩkĩ gĩathire na mbere, tondũ ithuĩ nĩ twabangire ona tũkiuma gwakwa tũthi kanitha-inĩ gũtirĩ ingĩ twaragia, na nona nginya kanitha nĩ arũgamio nauga twĩ hamwe na inyuĩ, no ndagĩka ya mũico aumire ũguo kanitha na agĩthiĩ. Rĩu tũtiũĩ gĩathire na njĩra ĩrĩkũ. Ũhiki wake warĩ wĩkwo April na tũthiĩ wake March, nginya nĩ twagũrĩte uniform, nguo cia kũrũgamĩrĩra ũhiki, agacangĩrwo nĩ friends, family. Nĩ ngwĩciria nĩ maũndũ mau ma ũhiki mahĩngacĩnĩre na mũirĩtu ũyũ wake. Mamwethete makamwaga biũ? Nĩ njĩtĩkĩtie muoyo na nĩ ngamuona mũthenya wa mĩthenya, njĩtĩkĩtie mũno. Nĩ tũkoretwo twĩna wendo mũno, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũtabuatagĩrĩra na tũkageria kũrio, na niĩ njikaraga kũrĩa Gĩtare. Rĩu kũrĩ andũ mathiaga kũu ngageria gũtuĩria kana hihi he mũndũ wanakĩmuona arĩa rĩu tũyaine nao, na magakiuga matirĩ mamuona mũndũ ta ũcio. Ngageria kũheana kinya ũrĩa akĩhana, na gũtirĩ anja ĩrĩa yoka na njĩra njega. Ndarĩkia form 4, ũcio wandĩkĩte my brother etagwo Ithanya Wĩra, nĩ anjoire na ngĩthiĩ hau brother akwa arutagĩra wĩra wa kwendia makũnia, na he mwanake wokire na agĩtwĩra, ngĩmuonia mbica, akĩonio mbica Mũirũrĩ ahũrĩtwo na andũ aingĩ mena thuti handũ marũgamĩrĩire ũhiki. Tũkĩmwĩra wona Sudan harĩa anake ayo othe mbica-inĩ, akĩpoint brother yakwa Mũirũrĩ. Rĩu ngwĩciria twamwĩra tũkĩoya hĩndĩ ĩrĩa acokire Sudan ndamuonire rĩngĩ, but nĩ atwĩraga atĩ nginya kũnyua nĩ manyuaga nake hau Sudan handũ anga hetagwo Juba. Rĩu ĩyo nĩwo yarĩ mũico biũ. Mwĩhoko wao nĩ mwana wao wa mĩtugo mĩega nĩ egũcoka na mũciĩ. Wa mbere ngamwamũkĩra ũrĩa agakorwo arĩ, akorwo nĩ kũmũthambia nĩ ngetĩkĩra kũmũthambia,
uria tu ari niguo ngamwamũkĩra na njĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ anjokerie uria agoka niguo ngamwamũkĩra na ndakaigue guoya angĩkorwo nĩ aranyona nĩ oke mũciĩ uria atari nĩ tũngũmwamũkĩra. Arĩ hard working hakwĩrutĩra wĩra tondũ nĩ ageragia mũno kũruta wĩra na nigetha ahote kũgĩa na mahitaji nĩ ũndũ wa mahitaji make. Thamiri yakwa ĩnjĩraga mwana ũcio arĩ muoyo, ĩnyonagia biũ mwana ũcio muoyo, nĩ harĩa tũtarĩ twamenya harĩa akoragwo no muoyo, nĩ nyonagia ũguo biũ nĩ tondũ thamiri nĩ nyonagia muoyo. Ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno makĩgeria kwarĩria mũirũrĩ wao. Mũirũrĩ nĩ ni mami wanyu Damaris Wangari Mburu kana nyina wa mũirũrĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũranyona na ndĩna wĩtĩkio mũnene nĩ ũranyona. Wa mbere ngũkwĩra mũirũrĩ angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie rĩ, ndahoya ũndekere. Rĩngĩ nĩ ndaririe ciugo ngĩaria ũrĩa ũtendaga igũrũ wa marĩa twaragia megiĩ kĩhiko gĩaku. Rĩngĩ ndwakenire na nĩkĩo waumire ũgĩthiĩ. Ndahoya ũndekere. Rĩngĩ ndaririe itekũmenya na ngĩona nĩ gĩkeno gĩakwa. Ndahoya tu ũndekere mwana wakwa harĩa ũrĩ. Na ngwĩhoe nĩwe warĩ irigithathi rĩakwa, nĩwe wambĩrĩirie waninire ũirĩtu wakwa ngĩtwo nyina wa mũirũrĩ. Coka mũciĩ, coka mũciĩ tu mwana wakwa. Nĩ niĩ baba wanyu na njĩtagwo Patrick Mburu wa Mũirũrĩ. Ũguo we wĩ mwana wakwa na wĩ irigithathi. Nĩ ndakwĩhoya mũno mũno ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ ndirĩ na ũru nawe ta baba wanyu. Nĩ ingĩenda ũcoke mũciĩ o ũguo tariĩ o ũrĩa ũngĩkorwo hana, either ona harĩa ũrĩ wĩna family ũka mũciĩ nĩ tondũ nĩ tũgũkũnyita o ũguo hana o ũrĩa ũtariĩ, ona okorwo ndũrĩ we ũka mũciĩ tu. Ishmael Mũirũrĩ Mburu niĩ ndĩ brother yakwa Elikana Duati na nĩ niĩ ngũbuatĩte na nĩtwaikaranagia wega mũno nawe biũ na ngagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩrutĩire kũthomithia. Although nĩ ndarĩkirie cukuru na ngĩgĩa family na mũtũrĩre wakwa ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ingĩgũthaitha kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kana nĩ nja wa bũrũri, ndagũthaitha tu ndĩ brother yaku ũka mũciĩ. Aciari aku othe me muoyo, baba muoyo, mami muoyo, sister yaku muoyo na nĩ agĩire ciana na cikĩneneha. Twagũthaitha tu ũka mũciĩ tũkeranĩre hamwe, ona at least aciari aku thaa ici memo. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩa bata ingĩkwĩra, coka tu mũciĩ. Penye ulienda ndio hatujui, lakini Mungu anajua penye ulienda. Tunakuomba urejee tu nyumbani, tunakumisi, tunakuomba tu ukuje.